Minister wa ukui kuhingurira ngari huthire barabara njerũ ya Expressway Nairobi. Ciara ithathatu iria Jimmy Njuguna aciarirwo nacio ituĩkĩte kĩrathimo wĩra-inĩ wake wa kũmoa andũ. Thirikari nĩ ĩratabania birigiceni ya kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ ma Marsabit. Nĩngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV ciarĩte wega thaa mũgwanja maya nĩ mathaa ma mĩaraho mathaa ma gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie njĩtagwo Ken wa kũraya. Mũingĩ nĩ ũhingũrĩirwo barabara njerũ ya Nairobi Express mbere ya kũrugũrio kwayo gĩthirikari nĩ President Uhuru wa Kenyatta igongona-inĩ rĩrĩa rĩatanywo gũgatabanio ihinda-inĩ rĩa ciumia cigana ũna ciũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya ũhingũri ũcio, Minister wa ũkui James Macharia augĩte atĩ nginyagia rĩu ngari 11,000 nĩ ciandĩkithĩtio kũhũthĩra barabara ĩyo ĩrĩa ĩratanywo kũhũthia mĩthiĩre na njĩra nene. Hĩndĩ o ĩyo Macharia augĩte atĩ barabara ya tene ĩrĩa ĩrambũkire mũno hĩndĩ ya waki wa Express Highway nĩ bangĩirwo kũhũthĩra ciringi bilioni 9 ũthondeki-inĩ wayo. As of yesterday, we had 11,000 Kenyans registered. And we are registering at a rate of 800 per day, which is a massive, if you like, interest. When we started this project, we did a census actually here at Jomo Kenyatta International Airport to see how many vehicles were passing along the Mombasa Road. On one day, we counted about 40,000 vehicles. And this is what was creating jam along this corridor. So that we are doing in collaboration with the contractor who is here. But also we are doing an enhancement to the old road. For example, we shall be putting a BRT, a basin road. For example, we shall be putting a BRT, a business rapid transit system. That is addition to what was there before. I'll be using like 15 minutes, yeah, so more than an hour, yeah, especially using the highway continuously here chini. Tumia kama 45 minutes. Paka mlolongo, even longer times, it depends on the condition, lakini maybe 20 minutes or even less. Barabara itanisaidia ku save time and also fuel, because from here to Mombasa Road at the River Junction, at the River Junction I used to take around maximum of an hour or 2 hours when there's traffic, lakini saizi naona itani take 28 minutes, less than 30 minutes going there, because there's no traffic, there's no roundabouts, and it's express. And I like it because it's faster. Firigisheni ĩrĩa thirikari ĩratwarithia kaunti-inĩ ya Marsabit gũthiĩ na mbere o nginyagia rĩrĩa thirikari ĩrĩkinyanĩria itanya rĩao rĩa kũhithũria matharaita mothe marĩa marĩ moko-inĩ ma ekinaĩ mũgarũ na watho. Kũringana na maabitha a borithi a ũgitĩri matongoretio nĩ commissioner wa kaunti ĩno Paul Rotich, kũrĩ na dalili cia umithio wa firigisheni ĩyo makiuga kũrĩ na ũhotekeku wa kafyu ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kuongererwo ihinda makĩria ma thikũ 30 ĩrĩa thirikari ĩheanĩte. Hakuhĩ ciumia igĩrĩ thutha wa thirikari kwambĩka mũngũrũrio wa kũhĩtana na ekinaĩ na matharaita marĩa marĩ moko-inĩ ma mũingĩ mũgarũ na watho kaunti-inĩ ya Marsabit, maabitha a ũgitĩri marauga mĩhang'o ĩno nĩ yambĩtie kũrehe matunda. We have quite some recoveries, I would say so, quite some recoveries that are indicative of enough that we have illegal firearms. It's no secret. Out of the operation that we have carried, we are also getting a lot of inroads into actionable intelligence. Makiuga mũngũrũrio ũyũ ũgũthiĩ na mbere o nginya rĩrĩa thirikari ĩkaiganĩra arĩa marĩ na matharaita maya morĩtio mamarute mataneterera gũkinyĩrwo, gũgĩtuĩka kũrĩ na ũhotekeku wa watho ũyũ wa kafyu kuongererwo thutha wa thikũ ici 30. So for the criminals, it's to sound the last warning to them that they have no place in Marsabit County, because our government has provided all the resources that the security agencies require. Thirikari ĩranĩire gũtwarithia mũngũrũrio ũyũ na njĩra ĩtagũthagathagia mũingĩ, ihoya rĩgĩikio kũrĩ andũ matige gwĩtigĩra na ithenya rĩa ũguo manyitanĩre na maabitha a ũgitĩri. We are going to be very civil and very humane, and
watu wakiona maofisa wa usalama wakiwa kijijini, mijini ama mahali popote pale, wasiwe na woga, ila tunaomba washirikiane kwa karibu sana. Minister wa ugitiri Dagitari Fred Matiang'i niwe watangathire kugathikwo gwa kafio ino ya kuma thinacara cia hwaini nginyagia thinacara cia rucini o hamwe na mugururio wa kuhitana na ekinae kiambiriria-ini kia mweri uyu kumana na kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri kaunti-ini ino. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Mutongoria wa ngwataniro ya Kenya Kwanza William Ruto ni eregereirwo gutangatha munini wake kihetito-ini kia president githurano-ini kia mweri wa kanana. Atongoria matiganite nimarikitie gwikinyia mucii gwake mwena wa Karen oriri kuringana na commission ya ithurano bururi-ini nio IEBC henite nginyagia Jumatatu tariki 16 aria marahuranira iturwa cia president na magavana manene maritwa ma anini ao. Tukunyitana na Jega wa Mbui uria wi mwena ucio riu atutaririe uria maundu mahana amwena ucio hi ni atongoria kumekinyitie kana tureregerera atia. Jega ni ngatho muno Ken wakoraya noguo wakorwo waiga ni uhoro wa ma twithini wa mucii kwa munini wa president Dagitari William Ruto uria ugukoretwo agitana thaa 4 cia rucini muthenya wa umuthi tukoretwo twambite hema haguku gwake twetereire hihi ni kigiki akorirwo agitana gukirikana ni gukorwo akiruta kana agitangatha undu wa bata gukirikana oho ni gukorwo akianirira no gukorwo munini wake kihitaitaniro-ini kia president agithurano giukite mweri wa kanana. Na kwa ihinda riri Ken gwire ni mucemanio rathi na mbere ni tuonete atongoria matiganite magikinyia guku umwe wao uria wari governor wa mbere county ya Kiambu William Kabogo rondomwe na senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ni amwe aria tuonete magikinyia cikaro-ini ici na twetereire tuone hihi niki giki megukorwo hihi kiaririria na magakiruta thutha wa mucemanio ucio. Ni tukoretwo tukiona thiini wa gicigo gia gatagati ga bururi ni gukoretwo na atongoria aria makoretwo makiendekithia munini wa president akorwo akiuma kuma gicigo giki. Umwe wao ari senator wa Tharaka-Nithi niwe Githure Kindiki orodumwe ni tukoretwo tukiona andu angi makiuga hihi governor wa Kirinyaga Anne Waiguru ni umwe wari magirirwo gukorwo hihi makiheo mweki uyu. Tukona angi makiuga speaker Justin Muturio nake ni agirirwo gukorwo akiheo mweki uyu na angi makauga mubunge wa kuri uguo mwena wa Mathira county ya Nyeri Rigathi Gachagua nake ni agirirwo hihi gukorwo agikiheo mweki ucio. Ni undu twetereire na kinyi muno makiria tuone hihi thutha wa mucemanio uyu gukorwo kihanika hihi ni mariku maya megukorwo magitutariria ni mariku maya ukorwo magitangatha na hihi kana munini wa president uria nowe mutongoria wa ngwataniro ya Kenya Kwanza kana ni ukorwo akianirira no ugukorwo munini wake thiini wa githurano kia mweri wa kanana. No ririkane tutigiritie mathaa manini tu tukinyie tariki 16 mweri uyu turi wa gatano uria roho kurigana na commission ya IEBC yugite niguo muthenya uria tongoria othe kuma ngwataniro ciothe na ciama ciothe magirirwo gukorwo makineana anini yao na nitukorwo hihi tugikirehera mwiroreri imwe kwa imwe mucemanio ucio wa kiambiriria na turore na kinyi hihi ni maundu mariku maya maraririria na ni maundu mariku maya hihi megukorwo magikiruta. No kwa ihinda riri ni mucemanio ucio urathie na mbere korwo mwerekeri wakwa no wa bica no wambia kuonie gutiri uretekerio gukorwo akiingira guku kana kuma kwa ihinda riri amu ugiteri ni mugacirithie na gikiro kinene niguo gukorwo kwina thayo muiganu na gukorwo gwi kuhoreru ona andu andikia mohoro ona ithwe turugamite haha nja twetereire niguo magitwitikirie tuingire niguo tugikorwo tugikimemerekia imwe kwa imwe maumirira ma mucemanio uria kurerikana niguo rathie na mbere kwa ihinda riri. Nyambe gucokerie mwaro Ken wa kuraya no kuri mwiroreri wa Inooro TV ni tugukorwo tugikurehera imwe kwa imwe maundu maya makiyumiria uria marathie na mbere na kuhanika kuri we Ken.
Thegio Jega nä tondå wa gå nyitä rä ra mwaro mwena å cio tå gå thiä na mbere na gå kwä hoka atä maumä rä ra mangä kana kå ngä gä ndå na kå u nä gå korwo gä tå menyithia rä tå gå thå ke ä mwe kwa ä mwe nginya mwena å ngä na atongoria na arå mä rä ri a kä ama kä UDA kauntä-inä ya Nyeri nä magomanä te taåni-inä ya Karatina metereire må nini wa president kwanä rä ra å rä a ekwamå ra gå tuä ka må nini wake må rigitå wa mohoro kuma mwena wa Nyeri Martin må nene arä Karatina na rä u twabe tå nyitanä nake ä mwe kwa ä mwe nake atå menyithie å rä a gå ikarä te Martin agä korwo nä å ranjigua twä re harä å rä thaa ici na uria kuhana. Nä wega må no na njuge atä ndä taåni-inä ya Karatina na haha ndågamä te nä må kawa wa Badea na å ngä rora nä å gå korwo å kä ona atä hena andå å rona haha aingä mehumbä te na nguo cia erå nä andå arä a meyumä rä tie magä tanya må ndå gwä two Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nä gå korwo akä amå rwo kana akä anä rä rwo ta å rä a å gå korwo arä må nini wa Deputy President William Ruto kä hä tahä gä kä na ndä renda ngorwo tå kä aria na erä atatå guo tå gä korwo tå kä igua matanya mao na gå mathira andå nä metereire muno makiria twenjie nawe njamba ngwenda å njä re wä tagwo atä na å njä re atä rä rä na mawoni maku rä matanya maku muno nä marä kå kwa maritwa ni njitagwo Kareithi wa Mbui na nä niä chairman wa youthi gä kundi kä a UDA kiama-inä kä a UDA njuge å må thä tå rä akenu må no kana twä gå kå twetereire må tongoria witå wa kiama kä a UDA His Excellency President William Samoei Ruto na gå kå mathä ra kana ranjiri thä inä wa Mount Kenya na Nyeri county yothe nä twetereire gå korwo atä twetereire må ndå gwä two Deputy President akorwo akä nem na tå ratanya nä akå hewe må ndå gwä two må mbunge wa mathä ra Rigathi wa Gachagua gä tä kä a mbunge nä å ndå wa maå ndå marä a akoretwo agä ka nä anyitire Deputy President na akarugama nake muno na koguo ni turatanya ati tukiuga ni kurikia muthenya wa umuthi Rigathi wa Gachagua no gukorwo Deputy President of the Republic of Kenya. Nwega tuthi haha Mheshimiwa wa Ndeto uyu ararugama kuria tetu na kiama kia UDA giturwa kia MP we matanya maku ni mariku ringi kwa njira nguhi ungirora maundu maria Mheshimiwa Rigathi Gachagua akoretwo akiaririria muno nimo maundu maria matuhutitie ithui muno na no nyende kwaririria maundu megie tetu maundu ma uhoro wa guaranteed minimum returns cia macani cia kahua uhoro wa iria na ona uhoro wa mai ma kurima ta kuria tetu ni tumetereire muno tugeciria ati muthuri uyu Ngai angi hingura njira atuike niwe running mate kana atuike niwe Deputy President tugeciria ati kioneki gitu kuria tetu no kihote kuhingana njira ya narua muno uguo ithui ni turamu support ona gutuka ni turauga ni tugwitikira o maumirira maria makumira no kono ithu turorio turona muthuri uyu ni aiganite na ni agireire kurugamirira gite kiu nwega ndienda jaria na jabai haha akenya bejaria na Mheshimiwa one jo ni Mheshimiwa muthure guku konyu na twi konyu hota ondero ni ungi haha guku ti konyu koguo reke twarie nake na njira nguhi gwenda unjire witagwo atia mundu gwitwa wa Mumbi unjire atiriri we matanya maku ni mariku na ndirona andu ni aingio andu maingitio niki njitagwo wa Mumbi ni MC konyu ri Mathira constituency umuthi tururuganire guku twetereire murata witu Deputy President atangathe munini wake na wa mbere ni kuga uria egutangatha ni turamunyita mbaru na guti undu gugucenjia tondu twi thutha wake twi Mount Kenya no wakeri twina mwana witu ugwitwo Rigathi wa Gachagua na no tuhoe niwe twetereire atangathwo tondu hakuhi muno na ithui tuthi hari turia na Mheshimiwa wa Kenyingate guku kwa njira nguhi muno matanya maku ni mariku jetagwo David Kafadha ni MCA wa guku turi guku ni iria-ini na bado no ni ndiracagurirwo na kiama kia UDA guthi na federal ya UDA wa mbere ndimwire karibu guku na ndimwire muoroto witu muthenya umuthi twina mwihoko munene Deputy President wa bururi witu uria ari we munene witu wa kiama gitu kia UDA na niwe turathura mweri wa kanana tini agutuhe MP witu wa gukumathira ari running mate ucio niguo mwihoko witu noguo niguo turenda to ni mundu mwega na ni arutaga wira wega. Thank you very much. Aya tukirikiria tukeha ngwenda unjire witagwo atia nawe unjire atiriri we umite mwena uriku na ringi nki utumite ukinya haha ura expect ki
hamari twajitagwo matutu amathenge gwitu ni tetu na ndari rugama gitigia MP ni atigira muthuri ogwetwo wa ndeto na turakihota Ngai ni aratuteithirie kire gitumite umuthi tuke guku twina muthenya munene muno thiini wa Nyeri ngima kana thiini wa agikuyu wothe kana mundu wothe witagwo mugiku thiini wa Kenya tuli akenu muno umuthi Deputy President ogwetwo muthuri ogwetwo Ruto atuthurire mutongoria witu gituri Gathike wa Gachagua atuke Vice President na ni undu wa kindu kimwe gutiri mundu ungihota kwaria mwario uri ari Gathi angiaria gutiri mundu kuyu ukinyitie kiwango kia Rigathi au gikarathie ari ta Rigathi gutiri mundu ungihota kungethanira na mwene uri wa mungethaniro ari na mugambo munene tiga Rigathi wa Gachagua turahoya Deputy President agikorwo ni akwenda ithu na ithu tukahota muthenya wa mweri 9 wa kanana atuhe Rigathi wa Gachagua andu aya ninge muno ndio kana muhuri wa bica ndio no magikuhiriria ana riu tondu tutingihota gukimahe othe miario kana kanya ga kwaria mujetikiria tu antu ukorwo tukieria thaingi thutha wa mumirira no andu aya wakimarora othe ana ingi haha uru ni ndimoi koguo angutigwo na cira haha no mujetikirie tu twambe tucokie studio no uguo niguo gukumathira maikarite anake airetu athuri atumia othe mokite makarurungana haha nigetha makorwo metereire mundu gwitwo Deputy President William Ruto gukigweta kana uri ekwenda makorwo makiri kiria tigeti-ini imwe ya gwetha giturwa gia president no aya othe marauga na magetekaniria ati o mangienda mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua mubunge wa Mathira gukorwo ariwe ugukorwo akirirukia federeo na makorwo magitengera ihenya riri hamwe na munini wa Deputy President mundu gwitwo Deputy President William Ruto na ndio kana muhuri bicane gukorwo agetuoni hadi enda hebisha enda mone haria ungirora kuria ni ukuona he ngari teria i haria roli area i haria na hena ingi cina hau na ngari ici ciothe cietereire thutha wa kwanirirwo kana thutha wa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua kwanirirwo ta munini wa Deputy President William Ruto kihitaitano-ini gia gwetha giturwa gia president ngari ici ciothe cikuma ithie muciine wa Karatina kuria ndirerwo andu ni ingi metereire nigetha makorwo othe magigikungwira hamwe na makinyitana gukiuga ati o marugamite thutha wa Rigathi wa Gachagua nigetha makorwo makigeria gukorwo magithie thingira wa iregi thutha wa mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta gukihera na twiguko tutirauma nginya riria uhoro uyu uregetirwo hwaine na ntugietereire na njira nene nigetha tukiguria Deputy President egukiuga no muno makiria tuigue ona andu aya uria megukorwo makiamukira uria gugukorwo gukianirirwo gaucokiria studio kuma county ino ya Nyeri ni njitagwo Martin Munene Thegio Martin Munene ni tondu wa gutumenyithia uria kuhana mwena ucio wa Nyeri ni tuguthi na mbere na gukumenyithia kundu kuingi uria andu megukorwo hi makiamukira riboti ya uria ukorwo akianirirwo ta munini wa president kana wa munini wa president aikorwo hihi ne ukorwo akianira mathaine mage koguo nitugukorwo tukumenyithia tutigire twambe tuhumukero hanini tugicokereria turore mage maingi. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487